Mathainĩ ma thinacara kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo mũtino ũyũ ũhanĩkire gĩkĩro-inĩ kĩa reri mwena wa Sofia taũni-inĩ ya Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta, na nĩ mũtino ũkuruhanirie mbathi ya ũkui wa mĩrigo na mũgithi wa mĩrigo ũrĩa ũkumĩte kaunti-inĩ ya Mombatha ũrorete kaunti-inĩ ya Nairobi. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Taita Taveta Patrick Okeri augĩte mũtino ũyũ ũhanĩkire kumana na ndereba wa mbathi ĩno ya mĩrigo kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na kũgeria kũhĩtũka reri ĩyo na njĩra na ihenya mbere ya mũgithi ũhĩtũkĩte, na hau nĩho mbathi ĩyo na mũgithi gũthanire. Katika ile harakati ya kutaka kuruka akakutana head on na train ikaigonga na ikaifuta ikaisuguma mbele. Katika ile ya impact ya hii kugongana, train pia ikaweza kuondoka kwa ile rail line, ikafuncha hiyo rail line, ikatoka juu, ikaondoka na ile basi ikaenda ikaanguka upande wa kushoto. Kũringana na Okeri gũtirĩ mũndũ ũgurarire mũtino-inĩ ũcio, ĩndĩ aruti wĩra ana arĩa mauma mbathi-inĩ o hamwe na ndereba wa mũgithi ũcio nĩ matwarirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Moi nĩguo kũrigitwo nguraro nini. Ni maumivu kidogo kidogo, wanasema kidogo nasikia kama pega, mgongo kidogo, but all of them they had minor injuries ambaye zinashughulikiwa katika Moi referral, and as we talk some already they have been discharged because si kitu ambaye ni ya kushughulikia. Okeri ni arutĩte mũkana kũrĩ matereba akĩmoria marũmĩrĩre mawatho ma barabara na kinyi nĩguo gwĩthema na mĩtino teno ĩrĩa ĩngĩcũngĩra hathara makĩria kũrĩ mũingĩ. Ile kitu naweza kuomba wananchi tunapokuwa tuko kwa barabara tuchunge sheria ya barabara, na tunapokuwa tunaendesha tuende kwa mwendo ambaye ni taratibu. Ni mũtino ũcũngĩrĩire mĩhang'o ya ũthii ĩtharare mwena ũcio, amu mũgithi ũcio ũgũire na mwena na kũhinga barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie taũni ya Voi na matũra mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.